Soimo Nakata mothe ne ndakenio muno ni muthuri umwe ukoragwo kwa DCI ni agenetie muno ukoragwo kwa DCI na ta mundu gwitwo Gicuru Waitara Ndirangu ndu yaratacio itu ru ndigukimugweta no ni atheketie muno tondu anjira atiriri Simon athie ku studio tondu rinju ari ngukere nwiraga no geragia gutara na keri mere kihiko tikirito uguo na tikihuthu uguo ni kibataraga commitment no gitirabatara mundu eite kana keiundu ihana tari cia magegania nigetha weherere aja marari na gakesi onakoneka mukenetie muno gakesi kau the young man akira the young lady they are married akira the young lady magara uko mitaini kera the young lady mitaini teno ya Kirigiti Kahawesti Ruiru haria kira no na rumite yo ogo ndakiario maikara uko mafrati ni maguko Nyairobi ati Saturday ria irigite ri akira the lady ndo mathaini ma thaa ithano akira muiritu uria makiikanitie nake ni aguthie Kinyuthi and he left agikira Macrocs no Macrocs macio na Kenyatha na akioya thimu na akiuma kindu ati mathaa ithano cia muthenya athie njuo nigetha acoke nyumba acoka nyumba he handu ati mathiaga na the lady and that was it kuma hau ndacokire kumenyeka kuria athie ati na akiaga na araga we na araga wiki ngima a whole week agite ciana ici turi aragire the whole week riu aga the whole week ri thimo ni ahora na wakirigithia ni nako angikorwe nako mathie muthenya ucio ri na githio thimu cia kihurwo gwakirigithia kuria ri ngao na kene reporter aciari nao mamwira the best ni ku reporter borithi ma report kwa kana kwa report borithi gwe komeka nginya kindu gitagwo area yao ya kurora thimu gutrace mona kuria thimu ya katia kuria yahoreire ni yahora thimu na ndihoreire kundu ati kuraihu acha irio within ndihoreire ati kundu kuraihu matueria tondu hindi yo ri kuratuerio ri kwina mwanake ongi nake still kwa report onake no ti wa area yo no kwa report oniora no anyita onake ni akatia niora no gwatuerio haha gatagati-ini kara atari aratake ni ari kuoneka kona kwi muratongi wake nake ni akite atia ni agite matueria we DCI ndo ni matueragia na matueria ria matueririe wega matueria ora gutueragio ri ni macokirie ati makinyitana kiaya kuria mari wakiwa wawiri maguko mathiete ku gotire kundu mathiete maria muta makomborete nginya nyumba morite kuria atumia ao no kabangi magucia ati no kabangi maragucia ati na maundu maingi makiria akaria mukara mehonokeirie bengi mena ate 2 bedroom they rented a 2 bedroom o mundu yake mundu ena bedroom yake gukira ati matindaga balcony kuruga na ke uchomoka ugo guthie supermarket gukana indo na gucoka nyumba miziga na andu na kabangi niko gweta kabangi muno ati na kabangi riu ri gukiorio what is up niki kigituma kugrathiete uguo atia te matirenda atumia bari eri magire mundu ona no agithitango kabangi ati by the way ona ti athitange
mũratanjĩrire atĩrĩrĩ me counseling azera timata wakumakazo ndegeroke makazo me counseling tondũ aciari maraigire mabe mathiĩ rehab nĩ ũndũ wa kweherio bangi roro kandi gwĩka atĩa yume mũtwe nĩ ũngiuma mũtwe for almost 2 weeks. Yes. They are not known where they are. No nyũmba makomborete mbere nyũmba makomborete na mageka atĩ na makafanish and nĩ andũ they are working. Yes, merutagĩra tũwĩra twao tũtũ atĩ twa online tũmawĩra twao twa online no mararutaga no thimũ makĩhoria na magetha raini ingĩ atĩ matirenda atumia mũthoni witũ magũcoka marore nakũ atĩrĩrĩ mũthoni rĩu nĩ meterere windowa ũrĩa wakwĩrwo mawindowa rĩu ũthuri ũcio nĩageretie ũhoro ndirĩ naigua ũguo morĩte tewatirenda kĩ watirenda kwanja that's a statement sisi hatutaki mabibi ndiraikarire nake ndiraiganirie nikwenda na sitaki kumkosea na sasa mimi ni kutoka niliona tu nikaona tu nijitoe katoka tu na sababu sasa yeye yako hapo yeye aendelee na maisha yake na mimi niendelee na maisha yangu niendelee na maisha yangu me rehabilitation ona sirosi okesira ona kaso ona rehabilitate no kesokia mundu Kenya te wena ngiyoika kwa madira timacokio madira kazo mageke ati macokio atumia asa nigetha meherie horo wa meherie guoya wa kũra mũndũ akarũgama ta mwanaume kwĩra mũtumia atĩrĩrĩ na we ndirakwenda na nĩndathiĩ ũcio nĩ ũndũ mwega ũguo nĩ mũrĩre mwega ũcio anake ndakwĩra andũ thikũ ici maũndũ marĩa mareka rĩ no they are doing things in a orthodox way orthodox manner maũndũ marĩa ithuĩ tũra expect atĩ we ndũngĩhota gwĩka ũrabatara gũtwara mũtaratara mũnene atĩ rĩu atĩ ũgĩte mũtumia no nginya ũkamwaki uci na mahĩtia kana ciathire ciaikũrũkire no these guys are just sending a statement one ĩmwe tu nĩ njiganu kĩũria no kĩmwe tu we nĩ ũrona atumia acio magĩcoka kũrĩ anake acio aca we nĩ ũrona ũgacoka igua atĩ marĩa ngomborete two bedroom makĩũra na nĩ magakira makũrania atĩrĩrĩ ithuĩ nawe nĩkĩ tũrabatara tondũ niĩ ndĩrabatara handũ ingĩkoma na handũ ũngĩkoma tũgetha mũtumia wa gũka kũhũra no story ambagĩrĩria atĩrĩrĩ na we nikuuliza kama hii story ya wife unaionaje? Kwani unafikiria kama mimi? Unajua sasa hata nilikuwa na hiyo kitu nilikuwa nikuulize pia. Unajua siku hizi kwanza akinipigia na niambia ati anakama tu ametoka job, mimi nasikianga tu kama naweza jitoa tu. Unajua ile mahanja milikuwa ya kitambo, ati nilikuwa namuona mpaka na ngevia. Sioni sasa. Mimi pia unaonanga kila jioni mimi nakuanga pale kwa pool. Nachezanga pool mpaka nikienda home napata kama wamelala. Mimi najitoa. Hii story mimi najitoa, lakini sitamwambia, unajua haja nikosea. Lakini mimi nitatoka tu. Ama tufanye hivi. Si tutafute tu hao moja tuchukue tu bedroom moja mahali tuwe tukishare cost. Naona pale nyuma ya Vendegwa. Hapo hivyo ndani ukiingia kiasi hapo. Hapo kuna manyumba poa. Kuna makeja hapo ambazo ni poa. Tuchukua hata kama ni 6 from ali hatuwezi nini. Hiyo idea ni poa. Na alafu unajua sisi hatutokangi, wao ndio wanaendaga job, sisi hatutokangi. Si ndio job inaendelea. Hapo na kuna wifi strong sana hapo. Alafu Madhi. Na hapo tikira kana kamo. Mwathani witũ angĩahikire na 23. Ndio anake maĩ na mũtwe mwega. Rĩu thaici matire. Ũtirĩ ũrenda. Ũtirĩ.